Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ na inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra ũkauga good morning. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũrehera atumia acio maratũruta ũndũ mũritũ mũno. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩenda kũingĩra ũtongoria-inĩ no nĩ ndaigua ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, kauga hashtag thick skin. Nĩ nyingĩ mũno nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga njamba ya wĩra. Na ndakorwo ndona haha Facebook Live nĩ hĩndĩ mwĩrĩ wa Bob Collymore ngwĩciria ũkorwo ũkĩrutwo kuma kũrĩa Lee Funeral. Kũrĩa Lee Funeral. Na njũĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ megũkorwo magĩtũmenyithia maũndũ macio. Twĩna Kate Warũgũrũ nĩwe Mama County kuma kũrĩa mwena wa Laikipia na Jane Wakĩara nĩwe mũmbunge. Tũtanatonya tondũ no mũgũtwĩra ona ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mwĩnako ũhoro wa insecurity rĩ, issue ya rĩrĩ, Njenga nĩ tũrarĩtie nawe rĩu tũkiuga twĩte atumia aya rĩ, atĩ issue ya ũgwetire nĩguo tũmĩhinyie kũrĩ arĩa maratuona atĩ Jane Wakĩhara nĩ mũhiku methiriti nao o marĩ na ng'ania ona ti ng'ania marĩ na ng'ania no ũgakora arũme arĩa nao mũrarũgamana nao atumia maihũria kuma Thika nginya Nairobi mũhara na matiũragio na nĩo mararia mũno gũkaga atĩ gwatuĩka atĩ ũigĩrĩrĩki gĩthimo kĩrĩa mũigagĩrwo ratiri Jane rĩ makomaga nao me ndũgũ nao no mũndũrũme ũyũ rĩ atumia mauma no makuo na SGR mũndũrũme ũyũ no ndangĩũrio hau nĩkĩ? Ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũire tondũ ona rĩrĩa twaragia ũhoro wa commercial sex workers kana andũ arĩa mahũraga ũmaraya nĩ makoragwo na arũme no gũtirĩ handũ gũtirĩ handũ Ũrĩa watwarirwo mbere ya Jesu rĩ gũtirĩ handũ mũndũrũme agwetagwo. Maratwarwo igoti-inĩ. Ona Jesu ũrĩa ũkũrehwo. Koguo rĩ, all the same mũndũ arĩ ũtongoria-inĩ tondũ macio nĩ maũndũ rĩu ĩyo Either ũgĩetha kana ũrĩ. Nĩ propaganda we nĩguo ĩthiaga. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra no nginya ũmenye nĩ na kũ ũrathiĩ na ũrenda gũthiĩ atĩa tondũ no nginya kwaria ũguo na ũcio nĩguo ũndũire gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ithe ndiakwĩra niĩ nĩ ndarumirwo mũno na ndĩrarĩ campaign last month ya Ũrekagĩra mũthuri waku. Ndĩrekagĩra No tondũ mũthuri. nĩ akua. No ndacenjie gĩtuĩka yakwa ikĩoya different direction rĩu ngĩtuĩka nĩ niĩ personality nĩ niĩ ndĩrarorwo. Ũkaigua nginya ona imwe ona andũ mangoniĩ mũno ũkaigua nĩ Ũrĩa mararia. Nĩ mambĩrĩria. Koguo ũguo nĩguo ũndũire no ũrĩa tũrathiĩ nĩguo ndakwa tũrathiĩ tũingĩhĩte nao andũ no marathiĩ makĩũhĩgaga tondũ ta rĩu kũrĩ mũtumia ũngĩrwo kũrĩa gĩcagi ũrĩ mũmaraya nĩ mũtumia wa gĩtĩo na ndangĩmenya atĩ ĩyo nĩ propaganda rĩu no kũmaka na agakũmena. Ona nĩ akũrwara. Ona koguo rĩ kũrĩ andũ makinyagĩrwo nĩ ũhoro ũcio na makawĩtĩkia no rĩu as we move on andũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrora wĩra ũrĩa ũramũrutĩra your availability na nĩ ũraruta wĩra na nĩ arona gũtirĩ ngerwa ya ũtongoria ũtangĩrũga. Nĩkĩo ndĩmeraga niĩ gũtirĩ ngerwa itangĩrũga. Ona ĩrĩkũ? Na mbara ndimĩonagia ng'ong'o. Low jump, high jump. Ĩĩ, ndimĩonagia ng'ong'o ngĩũra woka head on tũgũtwara. Ona ĩkorwo nĩ arũme. Ĩĩ, nĩ hinya nĩ hinya ndingĩkuonia ng'ong'o ngĩũra. Tondũ Tondũ taguo arũgamĩte na arũme igana Naivasha rita rĩrĩ. Marĩa nana. Na ũkĩmahota. Ngĩmahota. Na ũrĩa warĩ hakuhĩ arĩ na wamũtigĩte na kura ngiri 60. Twathiĩ nomination ngĩcendi ngĩtigwo na atano. Rĩu acio rĩu rĩu nĩ ũguo gũthiaga. Nĩ tondũ rĩrĩ rĩu andũ niĩ nĩ manjũĩ ona gũtuĩka o ũguo ndaigua igua ndakwĩra nĩ ũkũbatara kũmenya andũ arĩa rĩu marathurana. Tondũ andũ arĩa mathuranaga hĩndĩ rita rĩrĩ rĩ nĩ arĩa marĩ cukuru. Amwe nĩ arĩa ndarĩhagĩra bursary. Ona nĩ manjĩ kũrĩ ũgathiĩ handũ ũgakora mũirĩtu agĩthondeka njuĩrĩ. Hey, mi nachagua Madam Kihara. Alinilipia bursary. You know? Koguo rĩ kũrĩ angĩ mũtonanire, kũrĩ angĩ na matikũĩ no nĩo maraikia kura. Koguo rĩ nĩ nginya ũmenye wĩthime biũ na ũmenye na kabirũ na ũcoke ũgĩe na ka research we ka mũthemba mũna. Tondũ kũrĩ siasa ũngĩthiĩ nayo ũtuĩke obsolete. Ũyũ nake rĩ. Ũrĩre. Ũyũ nake rĩu nĩkĩ nĩ atĩ aratwĩra. Tũcokie kũnene. Ona matiraigua gũtirĩ kũndũ ũramacokia. You are just not connecting. Rĩu koguo nĩ tact. No nginyagia ũmenye. No nginya tact and strategy. Na nĩwamenya in that you have to move with them. Like my campaign team was youth. Ĩĩ. Eh? Rĩu ĩrĩa 10 years ago, rĩu tio. Acio Rĩu rĩu 10 years, mĩaka rĩu after. Acio mangĩonwo matongoirie campaign yaku rĩ, Ndũngĩheo ũgũrire ona kĩ. kĩroko rĩu nĩ ũgathiĩ na matirĩ na ũru, ona no maragũteithia kũrĩa marĩ in their capacity, no ndũngĩ No matirĩ na ũingĩri. Ndũngĩenda matuĩke nĩo face ya campaign yaku, na ndũrĩ na ũru nao because the generation has changed. Ĩĩ. Tũrie ũrĩa tũgũcenjia siasa cia bũrũri ũyũ. Ngwenda gwĩtĩkĩrania na Mheshimiwa Jane Kihara, mao mahinda marathiĩ magĩcenjagia. Auga ũguo ndaririkanaga point kamwe ndĩrerirwo thiĩte kũndũ gwĩtwo Jebi kũrĩa Marumanet. Ndĩrerwo wa Marumanet. rũgũrũ Marumanet nĩ njũĩ nĩ ũkũĩ. Manjĩra wa rũgũrũ rĩu rĩ, he handũ mĩaka ĩngĩ gũikaikia ĩ, tuge rĩu wĩra ũcio ũtarutĩte tigĩra mwene Nyaga amũre mũnabii ũngĩ arute. Ndikĩũĩ kana nĩ baba mareraga, mũthee ũgwĩtwo Raila Odinga, kana nũ mareraga, no mahinda mathiĩte macenjetie na no ũkore he mĩario ũraheana ya bata mũno and part of development ĩrĩa mũndũ akoretwo agĩka thĩinĩ wa bũrũri, no ũkore mbeũ ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici, generation ĩrĩa ĩrĩ kuo, ndĩra connect second liberation nĩ ndũĩ, matira connect kũnyitwo detention nĩ ndũĩ, matira connect mũndũ ũgwĩtwo Kaburu nĩ ndũĩ, matira connect Mau Mau na ngonia icio njiguaga magĩtana kwa Rigathĩ wa Gachagua, matira connect icio nĩ ndũ ũrauga. Koguo angĩkorwo ndũkũhota gũkorwo ũthiĩ na mbere ũkĩribrandaga na gũkorwo ũkĩyerũhia oro mũthenya, nĩ agũkorwo hena You thĩna. Reinvent. You reinvent. Na uta mutumia rĩ, I think ngwenda kwambĩrĩria na point ĩyo atĩ no nginya ũthiĩ ũgĩcenjagia kũringana na mahinda maracenjia, tondũ namo mathĩna marĩa tũrathira through ta society, kwambia kũrĩ atumia arĩa aingĩ aikia kura, mathĩna maitũ mathiaga magĩcenjagia o mũthenya. Na nĩcio twĩtaga contemporary issues, iria in one way na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ithiaga na mbere na kũritũhia mũtũrĩre. For example, thaa ici angĩkorwo ndũĩ kũhũthĩra thimũ yaku rĩ, onakorwo nĩ bill ũrarĩha ya thitima gwa KPLC, kana nĩ DStv ũrarĩha, kana nĩ bithi, we Kenya ĩno rĩu nĩwambĩrĩirie kuonio mũrango, tondũ maũndũ mothe ũrakora mambia makorwo makĩhũthĩra technology. Wa kerĩ, harĩ atumia, no nginyagia twĩtĩkĩranie atĩ mĩgũnda nĩ ya arũme aya aitũ. Mĩgũnda ĩrĩa rĩ nayo nĩ ĩrĩa tũgũranĩire ngumbaco-inĩ, kana ĩrĩa wanathiĩ society mũkagata shares ũkanengererio. No ũmenye mĩgũnda ĩrĩa andũ marũngamaga hĩndĩ ya campaign makauga nĩ marendia broti, nĩ marendia mĩgũnda, aingĩ aitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ, mĩgũnda nĩ ya athuri aitũ na nĩ ya arũme. Koguo nĩ ũgũkora mũtumia angĩkorwo ndũrĩ na kanyamũ ũngĩnyita wendie, we no ũnyitire ngũkũ iria tũthiaga merry-go round kũrĩithia tũkĩendagia matumbĩ na wĩra ũrĩa ũngĩ tũkoragwo tũkĩruta. So resources igakorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtũhĩngĩca na njĩra ĩmwe tũngĩhũthĩra gũkorwo tũkĩ reinvent siasa cia atumia na gũkorwo tũgĩkĩra atumia aingĩ thĩinĩ wa kũrũngama itĩ nĩ njĩra ya gũkorwo atumia aitũ tũkĩmonjora mĩhuko-inĩ yao na gũkorwo kũmenya ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩcaria mbia na gwĩtĩkĩra atĩ ndũrabatara gũkorwo wĩna mbeca nyingĩ nĩgetha wone gĩtĩ. Siasa cia arũme matuaga niĩ ndĩ mbia nĩ ndona gĩtĩ, koguo nĩ kaba endie mama acoke broti endie mũgũnda one gĩtĩ. No mũtumia Jane Kihara ũngĩmũria nĩ ndwendetie, agũkwĩra ndarĩ no baba wao rĩngĩ nĩendetie property nĩgetha arũngame. Tũkũruta kũ mbia ta atumia cia gũcaria itĩ, gĩtĩ gĩa president? Gwitũ Laikipia wenda gĩtĩ kĩa gavana wethe kĩndũ milioni between milioni 100 na milioni 150. Haiya. Ndingiuga rũciũ nĩ ngũcaria gĩtĩ kĩa gavana rĩ, milioni 150 rĩ cikuma kũ cia gwĩka campaign thĩinĩ wa Laikipia? Na no nginyagia nayo conversation ĩyo tũmĩoe na kuga atĩrĩrĩ, no nginyagia twarahũke na atumia arĩa me kũrĩa macinani twambĩrĩrie, tondũ jeshi ya mana ya kinyi namba ĩmwe nĩ atumia, kerĩ yuthi, arabu rĩu mũgokĩrĩra tondũ inyuĩ Ũrenda gũtwĩra we mwagĩtirwo ndwahũthĩrire kanyamũ? Mbeca nĩ ũkũhũthĩra. Ta Ona cigana? Jane Tũrenda nĩagũkwĩra kwĩra- ndũngĩka campaign ũtarĩ na mbeca, Ta tondũ cigana no ũguo hihi? ũrĩbatara gwĩkĩra maguta. Ta gĩtĩ kĩa women rep we carie ta milioni 30 ũguo ĩ, gũkũringana nĩ kũrĩ, tondũ gũkũringana Ta nĩ gwaku kũrĩ. ngĩkĩragwo atĩ nĩ Gwitũ ũingĩrie gũtikĩrĩ Nyĩrĩ, kũnene. wĩkĩre Mũrang'a, Gwitũ nĩ wĩkĩre nĩ kũnene. kũnene mũno. Gwitũ nĩ kũnene, na reke ngwĩre, ndũngĩthiĩ kũhunjĩria andũ kĩhonoko na we mwenyewe ndũramarehera mũgate wa ndibei ya mbere, tondũ ona Jesu athiĩ kana wa Galili No kĩama marĩrĩa. kĩa mbere kĩarĩ kĩa ndibei na mũgate ũrĩa waheanirwo mũthenya wa kiumia kĩrĩa rĩ. Na arĩa Koguo arĩa angĩ ndũrĩthiĩ maumire Jesu atĩ ũtige tondũ andũ marĩ ahũtu. kwĩ mĩgate. Watũma ndirikane kaũndũ kangenia nderwo nĩ ndereba wakwa ngiũka anjĩra na waruguru andũ aya mũthiaga makamwĩra mĩtambo-inĩ atĩ mũtige siasa cia tene rĩ, nĩwe nĩ ta atĩ nĩ mũreka siasa cia tene mapema. Ndamũre nĩtakwĩra mũhunjia atĩ ũtige kũhunjia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday na Ũkahunjia Saturday. Sunday. Wetereire Sunday ũkahunjia. Kĩhunjia gĩko kĩratherũka na thĩinĩ rĩ, gĩgũthiĩ na mbere na gũtherũka ũũ na atumia. Utongoria waku harĩa ũrĩ nĩ ũthiĩ na mbere na gũtherũka. Mbeca irĩ kuo, irĩ ngunderu kana gũtarĩ, no mbeca no nginya tũcarie. Na mbeca thaa ici itirĩ thĩinĩ wa mĩgũnda. Mbeca irĩ thĩinĩ wa activities iria twĩkaga, we ũtarĩ na title, ũtarĩ na logbook gatagatĩ-inĩ gaka. Na nĩkĩo ũgũkora andũ arĩa othe makoragwo magĩka middle business, aingĩ ao kũu nĩkuo ũgũkora atumia. Mũtumia marigiti akĩendia, kũrĩ ũrĩa ũrutire nyanya mũgũnda na kũrĩ ũrĩa ũrahũra marigiti. Nĩkĩo ũgũkora thoko ya Nyahururu kĩroko thaa 10 atumia me kũu na marigũ na mboga. Tũcoke twĩtĩkĩranie atĩ he hĩndĩ twaragia ũhoro wa lending power na tũkaria mbunge hĩndĩ ĩngĩ ndaiguĩte Jane Kĩhara nĩ amu nĩ ũkĩndeithia kũririkana makĩria ũhoro wa interest rate. Tondũ interest rate nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ĩkĩũraga, ĩngĩkorwo interest rate ĩrĩ igũrũ na andũ matira protectwo. Na nĩkĩo niĩ ngenagio nĩ Jude Jomo. Mabengi nĩ makũregana na ithuĩ na mauge ĩhĩ nĩ mũrahinyĩrĩria economy na SMEs ikaremwo nĩ kũruta wĩra. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa thĩ atarĩ na mbeca no nginya akombe mbeca nĩgetha acihoranie amũrĩkie ciringi na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, mbeca ikuma kũ? Tondũ mĩario ya atumia tũtingĩaria ũhoro wa atumia na ũtongoria. Angĩkorwo mũtumia ũcio ndarĩ gathiringi kangĩkĩra ngari maguta yume na nyuki ĩkinye nginya kũndũ gwĩtwo Gatundia, no nginya ngari ĩkorwo ĩna maguta. Wa gatatũ nĩ ũhoro wa kũharĩrĩka. Kũharĩrĩka ndũngĩharĩrio nĩ mũndũ ũtarĩ ũteharĩirie. No nginya ũkorwo na mũndũ wanaringa rũĩ rũu nĩgetha nawe akwĩre ndirĩ na formula ya gũkũringia, no no ngũhe tũũndũ tũnini twa gũgũteithia gũ survive. Na maũndũ macio nĩ very important. Na ĩmwe yayo nĩ gũkorwo we mwenyewe ũkĩĩtĩkia na kwĩĩtĩra atĩ ona warumwo ũrĩa Jane Kĩhara auga, matũ maku nĩ magũkorwo mahingĩte. Tau kwĩna hĩndĩ gwaku kwarĩ na irumi nyingĩ mũno, na cia Hĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia na ũru tũngĩcoka kũrĩ gĩkuũ Rĩu nyũmba itũ. Wahotire kuma harĩ ũhoro ũcio atĩa? Niĩ ona ndwathumbũrire, ona ndindaga toro nĩ kũrumwo nĩ mũndũrũme. Nĩ ũhoro ta ũcio? Wa mbere mũndũrũme ũngĩruma mũtumia, maitũ guo agũkuire nda mĩeri 9, gũtirĩ mũtumia kanini na mũtumia kanene. Ũkĩonga nyondo ici cia maitũ guo ta ũrĩa warũgũrũ akuĩte Ita cia warũgũrũ. Ũkĩonga Ũrũngame ũnjĩre atĩ niĩ ndirĩ na mũrĩo na ndĩ nyũkwa mũnjĩtaga maitũ wa kaũntĩ. Githĩ ndigũkĩona ũrĩ ndũrĩkaga mũico ũciathirire ciaca hau tondũ atumia maugire warũgũrũ Ũgĩcokia ũhoro. waruma bũrũri mũgima tondũ wanaruma mũtumia ti warũgũrũ ũraruma, ũraruma kwambia ũrĩa mũraire nake gũgĩkia kĩroko ũtwĩre kana nĩ wa nja kana nĩ wa mũciĩ, no ndũkanarume mũtumia thĩinĩ wa ciaca. Nĩ njũĩ Jane Kĩhara nĩ agũtenderia ũhoro ũcio akwĩre. Koguo ona inyuĩ ũngĩenda kũingĩra mũtego wa kũhũrithio nĩ atumia, mũtumia ona angĩnyitwo arĩ gĩko-inĩ ta ũrĩa wa Bibilia, gũtirĩ mũtumia ũngĩthiĩ amwanĩrĩre ũguo. Mathiaga ona mũtumia angĩgĩra kana barabara makamũhumbĩka na macuka na tũgathondeka rũirigo tũkagiria gĩconoko kĩa mũtumia. Mbica icio tũrona hau nĩ cia kuma kũrĩa Lee Funeral Home. Nĩ hingo mwĩrĩ wa Bob Collymore ũrarutwo nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ igongona rĩu rĩa gũgĩcina. Tũgũkorwo gũcinwo. Mũgũtũtarĩria ndeto ici twĩna Jane, ithuĩ tũtirĩmenya maya ma gũcinwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Nĩ twĩrirwo atĩ andũ arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa igongona rĩu nĩ bamĩrĩ yake na arata anyinyi arĩa a hakuhĩ mũno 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 mũno. Koguo ndiũĩ kana nĩ megwĩtĩkĩria andĩki a mohoro makorwo me hau hakuhĩ, no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ mbica cia kũrĩa Lee Funeral Home, mwĩrĩ wa Bob Collymore ũkĩrutwo, ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira. Mwĩrĩ wake ũkĩrutwo kũrĩa Lee Funeral nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũcina mwĩrĩ. Na tũgũkorwo tũkĩmũrehera mohoro ũrĩa kũhana na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Anyway, tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgĩkĩmuonagia ũrĩa kũragĩthiĩ, ũrĩa kũhana. Nĩ Lee Funeral Home, tũrĩa ndakorwo ndamwĩra nĩ mwĩrĩ wa Bob Collymore nĩ hingo ũrarutwo, magĩthiĩ igongona-inĩ rĩa gũcina mwĩrĩ, kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo no bamĩrĩ yake na arata a hakuhĩ megũkorwo marĩ o kũu. Ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro matwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, twĩna Mama County, Kate wa Rũgũrũ kuma kũrĩa Laikipia na ningĩ Jane Kĩhara, na tũrakĩmwĩta akiuga nĩ Nyakinyowe ndarĩ na maũndũ maingĩ. Mheshimiwa Jane Kĩhara, andũ maroria atĩrĩrĩ, siasa iria ciĩkuo Rĩu tũronire Njenga kũgayũkanĩte maita merĩ, kũrĩa atumia marauga maramatha thayũ, marekĩra matonyo ma white, nĩ ũmonete? Ĩĩ. Na nyamũ haha. Arĩa angĩ nao magekĩra cia red, makauga ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a tangatanga. Inua mama. Inua mama. Aca. Nĩ inua mama, sorry. Twĩ haha nĩguo rĩrĩ mũtwĩre, koguo no tũkũhĩtia. Ĩĩ. Rĩu rĩu rĩ, ũgakora rĩu kwĩna atumia me mwena ũrĩa, arĩa angĩ nao me mwena ũyũ, no maita maingĩ gũtirĩ na ũmwe wao ũroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa president. Tũkerwo makĩria ma 50% nĩ atumia arĩa maikagia kura. Atĩrĩrĩ, Madam Jane, rĩu we kũringana na ũrĩa wonete rĩ, itemi rĩa atumia gũtigĩrĩra ũmwe wao ta rĩu warĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa NARC Kenya, no nĩ ũgũkora atĩ atumia aingĩ matiĩhoke Professor Wangari wa Maathai. Gũgũka atĩa handũ ha atumia matuĩke arĩa anga nĩ atangatanga, anga nĩ akĩeleweke, anga na BBI, no matiracokanĩrĩra atĩ na nĩ ikundi atĩ maita maingĩ ithaganĩtwo, no wathikĩrĩria mũrita ũroima harĩ mũndũ ũrũme Njenga. Thutha wa ũhoro wothe. Mũtũrirũ harĩ mũndũrũme, mũtũrirũ harĩ mũndũrũme, mũtũrirũ harĩ mũndũrũme. Mũcokanĩre mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũcoke mwarĩrie ciana cianyu na tuone ũtongoria ta Sarif Johnson kũrĩa mwena wa Ellen. ĩĩ. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, na noguo ndamwĩra, siasa iria tũgũthaka ithuĩ twĩ ũtongoria-inĩ rĩ, nĩkĩo irĩgarũra maũndũ. Andũ magatiga kuona mũtumia, makonaga Jane Kĩhara mũtongoria. Marore kuma Ĩĩ, Matigana gũkũ. Hena maũndũ macio mangĩ. Siasa ũrĩa tũgũcihũra ithuĩ, ũrĩa tũkũgarũra nĩcio igwĩka atĩa. No ũmenye ona gũkũ ũnjĩtire nĩ ũndũ wa siasa, tondũ ndĩ mwana siasa, nĩ tiguo? Ũmenye ũngĩona mwana siasa akwĩra tũthiũ, ũmenye ĩyo nĩ siasa. Wona mageithania ũguo, nĩ siasa. Ĩyo nĩ siasa. Ta rĩu ngeithi nĩ siasa. Icio nĩ siasa cia igũrũ mũno mũno mũno. Tũrakĩrwo ti ngeithi, nĩ kũhonia bũrũri, nĩguo tũrahenio atĩ bũrũri ũhonete. Ĩ, koguo rĩ, mũndũ athakagĩra siasa ciake harĩa arona cigĩka atĩa. Ĩĩ. Nĩ ũndũ rĩu ta kũkumbatanĩria kũu kũrerwo rĩ, na nĩ kwega, na ndũnjĩtire gũkũ tondũ nĩ ũmenete, koguo niĩ ndikũbatara gũkwĩra tũkumbatanĩre. Koguo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrera mũndũ ũngĩ nĩ tũthiĩ tũgekĩona, na nĩ ndaigua mũtongoria ũmwe agĩtarĩria rĩndiũ-inĩ ĩno yanyu ya Inooro this morning ngĩũka. Ĩna ũhinga mũnene mũno. No ũmenye twĩragwo tũtige gwĩka siasa. Rĩu ona inyuĩ nĩ mũrĩaga andũ a gwĩta haha, tondũ mweta ndagĩtarĩ mathire na mũndũ wa biacara na ũcio ũngĩ. No siasa nĩ way of life. Ũmũthĩ gwĩ siasa cia mũthemba ũyũ, rũciũ kũrĩ ingĩ. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ on top of things, nĩ ithuĩ tũrĩ na maũndũ marakorwo marĩ kuo all the time. Atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ. Ĩ, wa kũrĩma nĩ arĩmi, nĩ arĩmire mboga na irĩmagwo ũndũ ũmwe ona ũrĩa ũkarĩma rũciũ. Koguo rĩ, oke nĩ ũkona ndũkũbatara gwĩta mũndũ wa kũrĩma mboga, tondũ mboga ikĩrĩmagwo ũndũ ũmwe. Ndũkũbatara gwĩta mwarimũ, mwarimũ ũkũmwĩta rĩrĩa kũrĩ na subject na mĩgomo yao. Kwĩna mũgomo ĩ, kana kũrĩ na curriculum change kana something like Kana that. ĩgeranio. Ĩyo ĩgathira na ĩgathira. No siasa rĩ, it is Nĩ way of cia life. o mũthenya. Ũgũciĩka Kĩire nginya watuka. ũgakua, tondũ bũrũri, it is a way of life. Koguo rĩ, ithuĩ kũringana na ũrĩa tũkũhũra siasa, andũ rĩu mambĩrĩrie gũtuona, tondũ ta rĩu gũkumbatanĩria kũu, na nĩ ndaigua gũkĩrwo atĩ nĩ tondũ atongoria aitũ arĩa marũaga gĩsiasa, competitors, nĩ mageithanirie rĩu na ithuĩ, na nĩwe nĩ njugĩire o haha, ngeithi ici itirĩ cia tandiũrũ, tũcimenye nĩkĩ nĩkĩ kĩendagwo. Rĩu tiga kuga bũrũri nĩ wahorerire na andũ nĩ maiguanire rĩ, then what? Ũhoro ũcio ndũrĩ wauma biũ. Ndũrĩ watherio. Ndũrĩ wauma biũ, ndũrĩ wathera. Aya mauga tũkumbatanĩrie na tũ embrace handshake rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauga arĩ na thĩna nayo. Koguo rĩ, ũmenye nĩ siasa wathiĩ, mwabangire gaciaca kanyu ga gũthiĩ gwĩka ũguo, tondũ korwo nĩ mbara kũrĩ, ndaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ brigade ĩrĩa twarĩ, tũtiarĩ na brigade. Ĩrĩa twathomaga bithi ĩ. Na arĩa angĩ marĩ resist. Ĩĩ. Brigade ĩrĩa Oh. ĩrĩa ya military. Harĩ hĩndĩ mwatũmakirie mũno mwena Na nguo cia njera. Nguo cia jeshi. hau mũndonire. Andũ acio rĩ, rĩu nao rĩ, nao rĩu mageithanie. Nĩũĩ ngeithi ciageithanio na mbara ĩgĩthira na ũhoro ũgĩthira rĩ, nĩ kũrĩ mũtumia njiguaga akiuga rĩu nĩ tũteithio ĩ, tũtige gũtinda tũkĩganĩrwo ngeithi ngeithi. Ĩ, nĩ mwaciheire mbeca tondũ ĩratuĩka ndĩ na legal framework, ndĩ na mbeca, no nĩ mbeca atĩ cioirwo ikĩigwo handũ hau nĩho tũrona Nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ maroya atĩrĩrĩ, matonyo. Nĩkĩo ndĩrakwĩra hĩndĩ ciothe rĩ, ũndũ wekĩka rĩ, ũtarathera rĩ, ũgathoma siasa. So it's politics. Koguo rĩ, niĩ ingĩkorwo ndirĩ convinced, tondũ ndirĩ, me I'm not convinced Kenya is not at war. Rĩu twĩna peace. Rĩu ũngĩambia kũnjĩra nĩ ũgũthiũrũrũka bũrũri ũyũ ũkĩraga andũ maiguane rĩ, na ndwathire hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ, ĩ hĩndĩ ĩyo tondũ korwo atumia acio manyitanire, acio a resist na brigade hĩndĩ ya deputy president witũ matageithanĩtie na Raila rĩ, no tuge atĩrĩ, atumia nĩ moya mwerekero ũngĩ. No ũkwenda Eh, no ũkwenda rĩu- mathũkũmĩre. No rĩu rĩ, marũmagĩrĩra kĩ ũguo ũguo Waihũra uga. Koguo rĩ, andũ nĩ matige kwĩhitha siasa-inĩ. Na niĩ nĩ njĩraga andũ, nĩ njũĩ kwarĩria andũ, no ndingĩhota kũhunjĩria andũ. Ũreke mũhunjia ahunjie, ũreke mũhoi ahoe, ũreke mũrĩmi arĩme. Na niĩ hũraga siasa rĩ, na niĩ ũreke Hũre siasa cia. Ndungĩnjĩra ngakome. Mwana ũrĩa wĩ standard 8 ũmũthĩ rĩ, nĩ araria ũhoro wa form 1, tondũ hau nĩho erekeire. Mheshimiwa wa rũgũrũ rĩ, nĩ women rep, na nĩ njũĩ nĩ areciria ũndũ ũngĩ. Rĩu ndũngĩmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ toro ĩ, eterere mwaka mũna nĩrĩa akauga, rĩrĩa no nginya wambĩrĩrie kwĩharĩria. Koguo niĩ ingĩenda andũ mathomage siasa, no mamenye ũrĩa magũcitwara, atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda thayũ, yes, atumia no twende tũteithanie, yes, no gũtikagĩe andũ marehithĩra andũ arĩa angĩ. Ũngĩona ũthiĩte ũkarũgama ũgathurwo nĩ andũ, surely ndũrĩ mwana atĩ rĩu ũhenagio haha. Ona inyuĩ ngĩonaga mũkĩtaũra siasa ona gũkĩra arĩa marĩ cio. Koguo rĩ, Matũrehagĩra kika mamĩtaga atia? Na punchline. Nĩo makoragwo maciũĩ mũno gũtũkĩra. Na nĩguo ndakwĩra, cia bũrũri ũngĩaga siasa rĩ, ona Atĩ inyuĩ ona no tũboeke. Ona inyuĩ nĩ Mũkũrwara. mũkũhinga studio. Nĩ tũkwaga gũthũkũma. Nĩ mũrĩaga wĩra, tondũ mweta mũndũ wa kũrĩma, ndakwĩra nĩ arĩkia. Mũratũria atĩ ngathĩti ciendagia na inyuĩ. Twatuĩkia atĩ ngathĩti dividend ya ndikĩrĩa ndarĩ hateti. Ndĩrenda tũikĩrie mheshimiwa, twacoka tũranie. Nĩ wauga siasa nĩ cia o mũthenya. Yes. Tũngĩũkĩra rũcinĩ kwĩna siasa njerũ, tũgĩthiĩ hwaĩ-inĩ toro siasa nĩ iragarũrũka, nĩ cia o mũthenya. Tũgũgĩcihũra atĩa na ũigĩrĩrĩki? Well, Rũgamĩra hau hanini, ndona mbũgũ ĩrĩa wagi ũkwenda kũigĩra hau nĩ nene. Reke twambe tũikĩrie tabarĩra ya kĩmũrĩ, tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.